Thutha wa mũcemanio wa kwarĩra mĩtaratara ya gũcokia thayũ gĩcigo-inĩ gĩa Tigray Ethiopia ũrĩa wĩrĩga gũtabanĩrio Afrika ya mũhuro, rĩu mĩhang'o ĩno no irathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi ĩkĩarĩrĩria ũrĩa arũi a Tigray magũcokia matharaita. Rungu rwa president wa tene wa Nigeria Olesegun Obasanja na wa Kenya Uhuru Kenyatta, munene wa arũi a Tigray Tadesse Werende na munene wa jeshi cia Ethiopia General Birhan Ujula nĩ macemanĩtie makĩarĩrĩria ũrĩa irio na ndawa igũkinya gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Tigray. We will reach at the timetable, but what is now crucial and what we have to move forward fastly is our people in Tigray, particularly where TPLF used to be, and that our defense force have not reached at, need aid shortly, and we have to expedite this process so that we have to begin services. Services have begun in the areas where our defense force are there. More services there are, the more confidence there is, the more communication there is, and the more hope and expectation it instills in the people's mind, and that will further consolidate the peace we are trying to put in place. So, like I said, we are committed to honor the commitments we've made. President wa tene Uhuru Kenyatta, ũrĩa wamũrirwo nĩ President William Ruto arĩ ta barũthi wa thayũ, augĩte nĩ gĩkeno kuona mĩena yerĩ ĩkĩaranĩria na gwĩkĩrĩra kũnina ngucanio. Indeed, it is a meeting of colleagues who know each other, and colleagues who I am certain at the conclusion of this process will be colleagues who will be working together for the betterment of their country, for the betterment of Ethiopia, for the benefit of our region, and ultimately join us all in our struggle to make Africa a better place. Akinyita mĩario ĩno mbaru, President wa tene wa Nigeria Olesegun Obasanja augĩte nĩ makinyũkĩtie makinya igeria-inĩ rĩao rĩa kũnina ngahĩha gĩcigo-inĩ kĩu. I believe that the fact that they are here, as they are here, is to give everybody hope that the progress that we expect will be achieved. I seen them and haven't had the type of experience that they have had. I believe that the success is assured. I have no doubt. Mũtaratara-inĩ ũrĩa ũraiguithanĩirio bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro ugĩte nĩ nginyagia arũi a Tigray macokie matharaita marĩa marĩ namo, rĩrĩ mageria ma kũnina ngahĩha ici mokĩte mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa mbara ĩno yambĩrĩirie. Nginyanagia na rĩu ũrũmwe wa mabũrũri ugĩte kwahoteka andũ matanyihĩire 800,000 nĩo makuĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.